Kambuni ya gũthambia maguta ya Kenya Pipeline nĩ yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere na ũtheria wa maguta marĩa maitĩkire gĩcigo gĩa Tange kaunti-inĩ ya Kibwezi, akiuga atĩ gwa kahinda gaka ũtheria ũyũ ũkinyĩte gacunjĩ ka 90 harĩ igana. Na hakikishia kwamba kampuni ile inaitwa SGS watakuwa hapa next week wakuja wapime hiyo hewa in the presence of the community. Oho nĩ ongereire atĩ gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ kambuni ĩno nĩ ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi milioni 22 teithĩrĩria aikari a gĩcigo gĩa Tange gũtigĩrĩra mena maĩ matheru, irio o hamwe na kĩgĩna gĩa ciana gĩa gũthoma. Jana nilimwambia managing director wa National Cereals and Produce Board naenda Tange. Sitaki niende Tange niambie watu wa Tange wangojee. They are going to deliver 500 bags ya mahindi. Mwena-inĩ wake seneta wa Kibwezi Mutula Kilonzo Jr. nĩ orĩtie rũhonge rwa NEMA kũrũmĩrĩra mũtaratara wa ũtheria ũyũ nĩgetha gũtigĩrĩra wĩra ũcio nĩ warutwo na ihenya. The implementation ya report ya Panafcon mimi sijaridhika kwa sababu nataka hizi vitu zifanywe hapa, hata tusifanyie Nairobi. Hakuna haja kwenda Kenya Pipeline Nairobi. Watu wasomewe hapa, kama ni malipo watu wajue malipo yalikuwa ni kiasi gani. Kama ni mifugo tujue ni kiasi gani. Kama watu wanalipwa kupoteza mifugo ilikuwa ni pesa ngapi. Oho nĩ orĩtie kambuni ya insurance ya CIC ũcaria njĩra hũthũ ya gũtangĩkĩra arĩa ũgima wao wa mwĩrĩ wahotomirwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Waweru.